Asanteni sana no tuikare thi. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ ũranyona njĩka ũguo na angĩkorwo ndũrĩ na mawĩiru maingĩ, angĩkorwo wĩ mũndũ mũkenu, njĩka ũguo, njĩka ũguo, njĩka ũguo. Geithia ũcio ũngĩ high five, mũgeithie high five. Mũrie wĩtagwo atĩa? Wĩna mbia kana no ũrimũ? Mũrie tu nĩ no wega. Nĩ ũru ũkorwo ũikaranĩtie na mũndũ atarĩ na kĩ. Haya, mũgeithie high five ĩngĩ njega, mũgeithie high five ĩngĩ njega. No mũgeithia? Nyita guoko kũu wageithia high five, kwambatia igũrũ ũguo ta mũndũ wa Ngai. No ambatie igũrũ biũ. He guoko kũmwe gũtarĩ na kĩndũ, nĩguo? Kũu gũtarĩ na kĩndũ mwegeke. Nĩ atumia wana. Thank you so much. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ. Niĩ njĩtagwo Kajim. Nĩ mũthikagĩrĩria gũkena? Rũcinĩ thinacara cia rũcinĩ nginya thaa inya twĩna Njoki wa Mbũrũ. Na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa Nyambu gĩko gĩkĩ ekĩte gĩa gũcokeria Ngai ngatho. Kairĩtu gaka kanyu kaumire o gũkũ gagĩthiĩ gwetha o gwetha ũguo o gwetha ũguo. Na rĩu nĩ mũrona makari marĩa me gũkũ nĩ ũndũ wa mwana ũcio. Nĩ mũrona hihi? Nĩ mũrona hihi? Nĩkĩo tugaga aciari nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ ũrĩa mũtũrerete. Nyambu twathomaga nake kũrĩa Makwa. Na ndona andũ othe mathomaga Makwa me haha. Kama ulikuwa Makwa tafadhali simama ni recognize tafadhali. Kama ulikuwa Makwa boys, akorwo warĩ Makwa, akorwo warĩ Makwa nginya hĩndĩ ĩyo yarĩ ya girls, ũkĩrai inyuothe. Andũ aya mathomaga na Nyambu na ndiramenya mwene igongona ekũ na tũkwendaga kũmũhe mirioni ta inyanya ũguo no ndarĩ ho rĩu. Haya, andũ acio nĩ mahũrwo rũhĩ rwega tafadhali. Thank you, thank you so much. Nyambu nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ndona nginya andũ arĩa manjirie ku act nao na no mage rĩngĩ kũheo chance nice. Na wale watu wote tulikuwa theater wote wasimame hapa nice. Sijui kama kuna watu wengine. Ũcio etagwo nĩ amũgeithĩtie? Ũka, ũka, ũka. Mũbia ndeke ĩmwe tu tondũ ndĩramenya haha cia ndĩramũmenya ũguo. Okorwo nĩ ĩmwe nĩ njega. Ĩĩ. Onokorwo nĩ nuthu nĩ njega. Gaka nĩ mũkoĩ? Nĩ mũkoĩ gaka? Good, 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 good. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Akorwo nĩ ũranyona ngeithia na hana kũrũhĩ rwaku. Ngai nĩ mwega. Ha marĩtwa ma thirikari Jehova anjũĩ ta Nice wa Njeri. Inyuĩ mũkamenya ta mũkami ũrĩa wawonaga anti boss ndetagwo Shiro wa Rũgongo. Na akorwo wĩna mũthuri mũige wega ndikamũikie ritho. Ndikamũikie ritho. Ndoka gwa kairĩtu gaka getagwo Wangarĩ rĩake rĩa ma, na Wangarĩ nĩ maitũ mami witũ. Na njugaga kairĩtu gaka ena bamĩrĩ ĩngĩ mwena-inĩ wakwa. Na tondũ mũtumia ndokaga e wika rĩ, niĩ ndĩ mũhiku, Tinik, sorry. Tinik, nĩ ndĩ ũngĩ, nĩ ndĩ ũngĩ mũthuri wa gĩa biũ. Na ti Mũgĩkũyũ, ona ndaraigua onake araigua mũkĩaria thinyinyinyi. Angĩkorwo ti Mũgĩkũyũ nĩ mwega ũcio. Ĩni, ĩni. Ndamwĩra he ngiri. Sijui akuje asalimiane, bwana yangu wako around. Simama hivyo bwana. Ndio huyo anaitwa Kip Kemboi Letin. Ako ndani ya nyumba. Anaitwa aje? Kip Kemboi. Ana amena thirikari. Tunamuitanga bazubazu ndukanaire. Wewe, we, kwĩna aciari, kwĩna Nĩtekwaria, nĩ tũgũkiuga. No me mwena ũrĩa ũngĩ nyitagĩrĩra mwena ũcio wa gũtunyana andũ. Anyway, niĩ rĩtwa rĩakwa ũguo ndamwĩra njĩtagwo Nice wa Njeri na ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa kairĩtu gaka. Nĩ mũrata wakwa mũno. Ona rĩrĩa twamenana mĩena ĩrĩa ya mĩtambo-inĩ, nĩ mũrata wakwa mũno wa gĩtĩ kĩa mbere. Na ũrĩa eka mami harĩa na cũcũ, niĩ na manama ndaigua ndĩ mũrathime makĩria. Na rĩrĩa wĩna aciari nĩ wega gũcoka mũciĩ ũkamera thengio. Ona niĩ nĩabundithia kaũndũ, ona gũtuĩka niĩ ndirĩ aciari othe me kũrĩa igũrũ magĩtũrathima, niĩ njugaga no tũgacoka o mũciĩ, tiguo? Yes. Mũciĩ ndwagaga andũ. Ngai wa muoyo mũrathime, na harĩa hothe mũkũgerera hecore makiri, njũke ngĩoyaga. Na ndĩna my brother harĩa ũrĩa ũbuatĩte, etagwo Anthony Njoroge. Nĩ ũndũ wa arĩa. Oh, nĩ ũndũ wa arĩa. Ndĩna my brother harĩa ũrĩa ũbuatĩte, ũcio nĩwe waciarĩtwo e wa kerĩ kuma nda-inĩ ya maitũ witũ wa Ngarĩ. Ũcio ũngĩ nĩ mũrata witũ wa bamĩrĩ mũno, tũmwĩtaga nĩ brother witũ, nĩwe mũraihu mũno, etagwo Lucky Meiso, nake nĩ Mũkalenjin. No akĩona angĩtua kuma ihenya haha, he mũtingĩmuona. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Asante. Tusali, tũhũrĩre Nice rũhĩ rwega tafadhali. Ndamũgeithia. Ndamũgeithia mũno. Nyambu, Twĩ gũkũ nĩ ũndũ waku. It's a big day. Niĩ ngiuga Ngai akũrathime akuongerere indo ingĩ na nyingĩ ũthiĩ ororo na mbere. Nyũmba ĩyo rĩu tweka atĩ harĩa ũguo gũke nginya ng'ombe iria cia ngirĩndi cia gũkamwo. Nĩ nĩmĩte hĩ ũngũragĩre. Iteneganithia nĩ mũnjũĩ. Nĩ mũnjũĩ? Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Nicholas Mwangi kana Kĩbuĩ. Nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũtumia wa Rigia ngagĩthiũrũrũka wa Ndahuhu na harĩa ũguo. Nĩ nguo njĩkĩrĩte ingĩ iria nĩ ikoragwo ciĩ ngũrũ. No niĩ ngoragwo twĩna ũyũ ũrona haha tũgĩthakĩra wa Edu thenema My Son. Nĩ thakĩte kũrĩa, by the way, ithaga rĩa wendo rĩrĩ Nyambu makoragwo na Cirũ, nĩ niĩ jaji wao. Nĩ harĩa itokaga mũno gũtagĩa maũndũ ma rigo mangĩtũma tũburugane ũguo, niĩ nĩ niĩ kĩrĩa kũrĩa. Yeah, na nĩ njĩkaga vixen ya musician, twĩkĩte na DMG, John Price na Willy Pose, na thaa ici currently ndĩ Tahidi High na cia Maisha Magic. Very good. Thank you. Asante sana. Tumpigie makofi tafadhali. Nĩ thank you mũno na nĩ ndakena mũno tondũ nĩ ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Kanaite gekĩraga mabati ge gũkũ na kone kahũrwo rũhĩ rwega tafadhali. Na Nyambu ũguo weka mamu wanyu atoguo Nice aiga amwe aitũ tũtikoragwo na aciari, aciari aitũ makoragwo matu-inĩ. Koguo rĩrĩa tuona mũndũ agĩka kaũndũ ta gaka rĩu we ũmenye we wĩ witũ tũrĩ othe. Na nĩ ndona cũcũ, cũcũ ekũ? Ũka. Tiga ũka haha maitũ. Ende muona mundu kura smart. Tacoka ũguo mũthee kuo. Guka kuo. Ah, nĩ athire nake. Guka nĩ athire. Na mathe nĩ ambire gũthiĩ. Tokorwo nĩ tũtarainie kũrĩa matu-inĩ gũkũ ũguo. Na nĩ ũndũ wa cũcũ arĩa matũrerete nĩ tuaga tũma appreciate. Ndoraga mũtumia ũrĩa. Haya, team combat wake haha. Wako wapi? Ona mamiuka. Ona mamiuka hau. Ona mamiuka hau. Haya, soso. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami. Ikaigua ngoro na kĩmwenda kaigua gũthũthũya. Ĩndathiaga gwa cũcũ nĩakũmũcerera. Ĩndakinya ngerwo ga cũcũ taikara. Haya. Cũcũ gacoka na nyũmba kandutĩra ita. Haya. Karĩrĩa njamba nini magego ndĩnamo. Gĩgĩkũnina kaneo kĩyũri gĩa cũrũ. Ĩkaigua mwĩrĩ woka wega komota. Wapinduru. Cũcũ nĩarĩ rũgano ndiakĩrera mami. Arĩ kairĩtu kanini agĩkarũga icũrĩ. Tondũ nĩendaga gakũre na ciĩko iria njega. Ĩthingĩtũgũma njega ĩyumaga ikũrĩro. Akanagia gũcera na tũmwana mũno. Nĩgetha njohi ĩigendekana ĩgũitĩka. Gatikanagie rũriĩ gakinya. Nĩkĩ? Haya, haya, nĩ mwana ũyũ. Wagĩtiga Ngai wa muoya mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Asante sana. Ũcio etagwo Kajim nĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Ugai Kajim arathimwo.